Mehareria maigogona ria kuhitithio kwa gavana muthure wa Murang'a Inooro Kang'ata na munini wake Stephen Mburu ni marathi na mbere. Igogona rigekirwo kiharo-ini kia Ihura muthenya wa Aramithi ta uria Victor Kinuthia aratariria. Seneta Inooro Kang'ata arathurirwo ari gavana wa keri wa Murang'a na tigiti wa kiama kia UDA thutha wa kuheo kura 256 na 561. Mihango ya kumwihitithia hamwe na munini wake Stephen Mburu muthe wa Aramithi kiumia giki no irathie na mbere. Kamiti mwanya gitongorio ni Patrick Mukuri uria ni mwandiki thirikari-ini ya county. Wira wa kamiti no ni kubanga muthenya ucio uria ugakorwo haha Ihura Stadium mweri 25 gugakorwo kwi Thursday niguo tugakorwo tugi swear in Dr. Inooro Kang'ata gavana uria uguka Murang'a. Mukuri augite igogona riri rigatafanirio kiharo-ini kia Ihura rigitongorio ni jaji munene wa igoti ria Murang'a. Members of the public magagiuka nigetha magikorwo magishuhudia igogona riri ya mwanya magikorwo maikarite thi gugikinya thaa 3 nigakorwo hehega tondu tukanjia guku obici tugie na procession tuthie Ihura twakinya Ihura riu jaji ni agagiuka na niwo gagitongoria igogona riu ria gukimwihitithia. Kang'ata mehitithio na munini wake magakorwo na kibarua gia kuhingiria muingi wa Murang'a cioneki iria maramerire hindi ya campaign ciao ta kugacirithia ruhonge rwa gima wa mwiri, kurumbuia urimi na kuhe MCA kigina kia ukuria wa wodi. Kioneki kiu kia governor elect Dr. Inooro Kang'ata nikio kimbere muno thiini wa maundu maria arenda kwanjia gwika ajiriria kuruta wira na atwika sworn in mweri cio 25 wa kana uroka. Kwoguo twi haha no tuge he is very committed to ensuring ati cioneki icio na ciraniro icio ni kugeria as much as possible and as fast as possible ekire mitaratara na mikakati ya kuhakikisha ati cioneki icio ni ciambiriria kuoneka na kurutithio wira. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Thutha wa notithi cia kwihitithia gavana ero gucabithio kiumia kihitiku ngathiti-ini ya thirikari, riu mihango ya kuhariria igogona ria kwihitithia gavana athuri ya kaunti itiganite ni irathie na mbere kuria gavana kaunti nyingi matanyitwo kwihitithio wa kana kiumia giki. Kuringana na kamiti iria ihokeirwo mihango ya kuhariria igogona ria itwika kaunti-ini ya Uasin Gishu na Kisii, mihango yo ni hindi irarikiririo kuria matanyite ati andu makiria ma 10,000 nio magekinyia magogona-ini ma kwihitithia gavana ero. Kate Muthoni ena riboti. Ciumia igiri thutha wa Kenya gutabania githurano ya gucagura atongoria aria magukorwo makimarugamira kwa ihinda ria miaka 5 yukite, riu mihango ya kuhariria magogona ma kuhitithia magavana athure ni yambiriirio kaunti-ini itiganite. Kuringana na murugamiriri wa kamiti iria ihokeirwo wira wa kuhariria igogona ria itwika kaunti-ini ya Kisii Patrick Lumumba, igogona ria kwihitithia gavana wa keri wa kaunti Simba Arati na munini wake rigatafanio kiharo-ini kia Gusii wa kana kiumia giki. We hereby announce that the swearing in ceremony shall be held on the 25th, the year of 2022, this Thursday at Gusii Stadium. This is as a result of the Kenya Gazette notice as prescribed in law number 98/94 dated 17th August 2022. Lumumba oho ni acokirie aikari a kaunti yo ngatho ni undu wa wetereri wao hindi ya mihango ino, kuria ongereire ati muthenya ucio wa kuhitithia gavana matanyite ati andu matanyihire 10,000 nio magekinya kiharo-ini kiu. We hereby invite members of the public to attend in large numbers and witness the ceremony, which kicks off at 10 a.m. and this time is very strict because it's prescribed in law. Consequently, then the public is hereby requested to be seated by 9 a.m. on Thursday morning at Gusii Stadium.
ona kaunti-inĩ ya Uasin Gishu horoti ngũrani amu mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya kũharĩria ituĩka Edwin Bet augĩte meharĩrĩria ma kũhĩtithia gavana mwerũ Jonathan B na mũnini wake nĩ hĩndĩ mararĩkĩrĩrio na igongona rĩrĩ rĩgatabanio wakana kiumia gĩkĩ kĩharo-inĩ kĩa Eldoret Sports Club. Sherehe itafanyika siku ya Alhamisi tarehe 25 pale Sports Club, Eldoret Sports Club pale Ngambo, na matayarisho yameendelea vizuri. Naweza kusema ya kwamba tuko katika 95% ya matayarisho hayo, na kwa siku mbili hizi kesho na kesho kutwa tutaweza matayarisho yote itakamilika. Tunatarajia zaidi ya watu 10,000 ambao ndio wakazi wa kaunti hii ya Uasin Gishu. Tunatarajia pia wageni ambao tumewaalika waweze kuhudhuria sherehe hiyo. Mihango ya kuharĩria magongona ma kũhĩtithia gavana erũ iratabanio kaunti-inĩ ciothe tiga kaunti cia Kakamega na Mombasa, kũrĩa ithurano cia iturwa ici ibangĩtwo gũgatabanio Jumatatũ kiumia tũrorete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Arutwo a cukuru cia mũingĩ icigo-inĩ iria gĩthurano gĩatĩririo nĩ itanyĩtwo gũkanahingwo thikũ igĩrĩ rĩa mũthenya wa Jumatatũ na wa kerĩ ga kiumia tũrorete. Icigo 8 iria nĩ hamwe na kaunti ya Mombasa na Kakamega nĩ gatagatĩ gwa kũrĩa ithurano cia ũgavana ĩgĩtatabanirio ta ũrĩa Wanjikũ wa Kimani aratarĩria. Arutwo a cukuru cia mũingĩ thĩinĩ wa icigo 8 iria itatafanirio gĩthurano gĩa tarĩki 9 nĩ matanyĩtwo gũkanahinga thikũ igĩrĩ nĩguo kũhe mweke komishoni ya IEBC o ũndũ ũmwe na ikia kura mweke wa gũkanatabanĩria mĩhang'o ĩyo. Kaunti ya Mombasa na Kakamega gũtiatafanirio ithurano cia ũgavana nĩ ũndũ wa kũhĩngĩcana kwa maratathi ma ũikia wa kura na thutha wa komishoni ya IEBC kũgĩa na gĩikaro na ahũranĩri iturwa maiguithanĩirie ithurano icio igatabanio tarĩki 29 mweri ũyũ. Commission has already prepared, the ballot materials are already here. We are also in the process of preparing the KIMS kits to ensure they are in the various elective areas during this week. Kũngĩ gwa kũrĩa ithurano igatabanio nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kitui ya gatagatĩ, Gachariba, West Pokot na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru, Nairobi ward-inĩ ya Kwanjenga na Meru ward ya Nyaki West ona kuo nĩ gũtanyĩtwo gũkanatabanio gĩthurano. Ona gũkĩrĩ ũũ, minista wa gĩthomo George Magoha oigĩte cukuru cia andũ kĩũmbe itikahinga cukuru hĩndĩ ĩyo. Maya magĩthiĩ na mbere na ahũranĩri a iturwa kũrĩa ithurano ici ciahutirio mathiĩte na mbere gũtabania kambeni cia kwĩyendia kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Onjoria thoko-inĩ ya Isiolo hamwe na ikari amwe nĩ mathiĩte hathara nene thutha wa mwaki gũtuthũka ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa kerĩ na gũcina thoko oro hamwe na nyũmba cia gũikarwo. Arĩa mahĩrĩirwo nĩ mamenyereirie thirikari ya kaunti ya Isiolo makiuga korwo rĩrĩa marahũrire riboti nĩ maronirio ũteithio mũkinyanĩru, mwaki ũyũ nĩ ũngĩrahoririo na ndũngĩratambire mũno. Ĩno nĩ thoko ya Isiolo gũgĩkia mũthenya wa kerĩ ĩhĩte ĩgatuĩka mũhu, onjoria amwe makĩgeria kuerera matigari ma indo ciao cia kwendia. Hii moto ilitokea around saa 6 usiku. Hapa kuna watu wengi sana wameathirika. Hii area inakuwaga area ya biashara. Kutoka huko juu, saidia juu kuna watu wa cereals, kuna watu wa maduka, wholesalers, kuna watu wa duka ndogo ndogo rejareja. Hamwe na onjoria gĩkundi kĩa andũ gĩcagi-inĩ gĩa Tumtum kĩrĩa kĩrariganĩtie na thoko ĩno onao nĩ mahĩrĩirwo nĩ cikaro ciao na indo ciao ciothe. Hapa nyuma kulikuwa na watu wa Tumtum, watu na famili zao wana pahali ya kuenda, walikuwa naishi hapo, wanalala hapo, wamechomekewa na bomao, hakuna kitu wameokoa hata kidogo. Hakuna chochote tuko nayo. Mimi nimetoka na ungo yangu na watoto yangu tu ndani ya bloki yangu. Kabisa hakuna kitu imebaki hata kidogo. Mwaki ũyũ watuthũka andũ nĩ marageririe kũhũrana naguo o magĩetagĩrĩra ũteithio kuma kũrĩ rũhonge rwa kaunti rwa kũhoria mwaki, no na rĩrĩa marokire matirarĩ na maĩ maiganu. Tulijaribu kupiga simu lakini hakuna mtu alikuja kutusaidia. Hiyo gari ambayo imekuja ni gari kidogo sana, haingeweza kustahimili hii moto ambayo iliweza kutokea hapa. Ile gari za kaunti zinasindiaka kusima moto, hakuna yenye ilikuja usiku kusaidia. Hawa njeshi wa 78 wanajeshi ndio walikuja kutuokoa, lakini pia kabla nao akuje tulikuwa tushagaramika moto ikakuwa uncontrollable. Kama unaona hizi ma wholesale pia hizi zilikuwa na stock ya pesa mingi sana.
So hapa watu wameenda hasara mamilioni ya pesa. Tulijaribu kungangana kubomoa nyumba zingine. Ukiona hata niko na alama, ni nyumba iliniangukia usiku nikijaribu kuokolea vitu za watu, lakini tulishindwa kwa sababu moto ilikuja hapa haikutusaidia chochote. Tirita rĩa mbere thoko ĩno ĩrahĩa na onjoria aya marauga marekwĩra kwaya gũkorwo nĩ gũcinwo kũracinirwo makĩgeria kũrutũrũrwo. Si mara ya kwanza kusomeka, hii ni mara kama ya 3 4 hivi kuchomwa hapa soko hii yetu ya Inooro County. Mbona kila after election tunapatanga mambo kama haya? Kuna jamii ambayo ni kana kwamba inaonewa ama ni nini? Tunataka kuuliza, tuko na maswali mengi ambayo tunajiuliza kama community ambayo tunakaa hapa hivi. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩhoko wao nĩ atĩ gĩko gĩkĩ nĩ gĩgũthuthurio na ũma ũmenyeke o magĩthugundaga kũrĩa mekũrutia thutha wa korwo nĩ ithũkũrĩka. Irũngũgĩte atĩ mweke ũrĩa araheirwo na akaharĩria riboti ĩno. Rĩrĩ magavana aingĩ matanyĩtwo kwamũkĩra matamu ma wathani mũthenya wa Aramithi kiumia gĩkĩ, gavana mũthure wa Laikipia nĩ ũmwe wa atongoria arĩa marericire kĩhuhũkanio gĩa gĩthurano kĩnene kĩrĩa kĩrĩgĩte gũtabanio bũrũri-inĩ. Joshua Irũngũ acokete gĩtĩ-inĩ thutha wa gũthurwo rĩngĩ na kũhota ũrĩa ũrarĩ gavana Nderitu Mũrĩithi na ahũranĩri angĩ atatũ gũkũ akĩranĩra gũkinyanĩria kĩoneki gĩake makĩria gĩa kũgacĩrithia ũrĩmi na wendia wa maciaro ma mĩgũnda. Ni ndarĩ gavana wa mbere wa Laikipia County na ngĩcoka mwaka wa 2017 ngĩheo kanya ga gũthiĩ breki nĩ andũ a Laikipia County. Na no ndamacokeirie ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu mĩaka 5 mahete ndĩmatungate. Aikari na ahũri biacara arĩa twaranirie nao makĩgathĩrĩria gũthurwo gwake na kũheana matanya mao megiĩ maũndũ marĩa mangĩenda thirikari ya Irũngũ ĩkĩrĩra makĩria. Ngĩenda gũcokeria aikari othe a Laikipia ngatho tondũ nĩ maratũcokeirie ndungata ya wĩra nĩwe Mheshimiwa Joshua Irũngũ. Tũrarĩhagio sales tũgacoka tũgoka gũkũ thoko tũkarĩhio thoko-inĩ. Rĩu nĩ tũraikia maitho tũkona Joshua nĩ egũtũtũtera tondu we ni wa andũ aya nini. Kũrĩa thibitarĩ tũgakora ciana citũ nĩ irathiĩ ikarĩhio marĩhi manene, na rĩrĩa Mheshimiwa Joshua Irũngũ arĩ kuo ciana citiarĩhaga ona igĩthimwo kiro itiarĩhaga. So koguo nĩ tũrahoya nĩ tondũ ũguo aracokire tũthiĩ na mbere atũnyihanyihĩrie marĩhi macio. No makĩria kĩrĩa kĩratũma ngene mũno atĩ tondũ maheire kanya ga kerĩ njuke nginyanĩrie na kĩoneki kĩrĩa ndarĩ nakĩo. Hamwe na magavana akĩambĩrĩria arĩa marathurirwo rĩngĩ nĩ hamwe na Simon Kachapin wa Pokot ya ithũĩro, Julius Marombe wa Kitui, Benjamin Chemboi wa Baringo, Isa Timami wa Lamu na Viv Jama wa Garissa na mũruna wao wa Bungoma Ken Lusaka ũrĩa ũrarĩ spika wa bunge ya Senate. Thutha wa kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017, Irũngũ acokire mũgũnda gwake itũũra-inĩ rĩa Kinamba Ng'arua kũrĩa aratwarithagia kĩoneki gĩake na mbere kĩa ũrĩmi na ũrĩithia wa mahiũ ta ng'ombe cia iria na ngũrwe, ũndũ ũrĩa augĩte aratanya gũtambia kũrĩ aikari a kaunti ĩyo. Ona ndauma kuo 2017 ndathire na mbere na kĩoneki gĩakwa kĩa ũrĩithi na nikio mũrona ndina ũrĩithi ũyũ. Maũndũ mangĩ aratanya kũgacĩrithia nĩ hamwe na ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, tabarĩra cia kũgetha maĩ ma mbura, barabara gatagatĩ ka mangĩ. Kahinda-inĩ rĩo kau gavana ũyũ mũthure eranĩire gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũkũria iria ciranjĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa ĩrarĩho ya Nderitu Mũrĩithi, akiuga wa bata nĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ta icio cia mũingĩ nĩ ciarĩka na mbeca cia mũingĩ nĩ ciahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na maũndũ mangĩ mothe marĩa marambĩrĩirio ndĩrenda kũmerĩra ngũka ndĩmarĩkie, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe kũrũgama, barabara irambĩrĩirio gwakwo no gũthiĩ na mbere na gũciaka, mĩrandi ya maĩ nĩcio ngwamba gũka kũrĩkia. Kĩoneki kĩa gavana mũthure Joshua Irũngũ nĩ kwarahũra sekta ya ũrĩmi nĩguo gũtigĩrĩra aikari a kaunti ya Laikipia nĩ mekĩra mbeca mũhuko. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kinamba kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tukamba tuikirie oro hanini tugicokere tuko na maundu mangĩ maingĩ ma kũmenyithia, koguo ndũgathiĩ kũraihu.